Matũra maingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a matũire magũmĩirwo nĩ matuĩka manene marĩa monekaga hĩndĩ ya mbura, kũrĩa andũ manate mĩoyo yao na ingĩ gũthiĩ hathara ya mĩgũnda yao na mahiũ gũthikwo nĩ matuĩka. Itũra rĩa Mucoco gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩ kũmwe gũtũire kũgũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ, mwaka mũthiru bamĩrĩ 21 igĩthamĩrio kanitha-inĩ kwa ihinda kumana na matuĩka maya. Yes, ni agũkĩte kuona bamĩrĩ iria tũkoretwo tũhostĩte gũkũ kuma mwaka wa 2024 May, hĩndĩ ya kwĩrĩga mbura nene, mbura ĩrĩa yatũmire kũgĩa matuĩka, nyũmba ciao igĩthiĩ, tũkĩma displace, tũkĩmarehe kanitha-inĩ wa ACK Kĩirathe. Andũ acio maikarĩte kanitha-inĩ wa ACK wa Kĩirathe kuma o hĩndĩ ĩyo. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩacũngĩrĩirie mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wenji wa mahiga ma goro Elijah Mwangi gũtũma ataaramu mathũrime riboti ĩrĩa rĩu erekereirio na kuga gũkũ guothe nĩ ũgwati gũikara. Thirikari nĩ ĩrarutire wĩra ĩkĩgerera rũhonge rũrũ rwa Ministry of Mining, tũrarehe geologist mareka geohazard mapping, marore nĩ kũ na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma kũgĩe na matuĩka, na riboti nĩ yauma na nĩ ĩraheana maũndũ matiganĩte. Ũndũ wa mbere kũrĩa kũroneka nama nĩguo gũtuĩka andũ matuĩke ma kweftio, kĩu nĩkĩo kĩhonia ya gũtũra. Gũkĩrĩ ũguo mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi nĩ orĩtie thirikari gũteithĩrĩria harĩ gũthamia andũ aya. No nyende kũhoya mũgathe witũ president na thirikari na njariria onokorwo nĩ mbunge metĩkĩre twarũkĩti mbeca, tũtigetere hĩndĩ ya andũ magakuo nĩ matuĩku atĩ makua, to rĩngĩ nĩ kanitha nayo nĩ gũkinya handũ igwe ndĩkũhota kũmahost father. Tũtigetere hĩndĩ ya gũkagĩa andũ nĩ makua nĩguo tũkanjia gũteng'era, no tũthiĩ na mbere thaa ici twethe mĩgũnda nĩgetha andũ aya mehere kũrĩa biũ na forestry yoe mĩgũnda ĩyo. Andũ aya marirũkĩtwo kũndũ kũngĩ, kũrĩa gũkorwo ti kũndũ kũngĩikara andũ, tondũ nĩ kũndũ kwambirie thĩna ũyũ o early 1930s. Koguo thaa ici risk nĩ njũĩ very high, tũngĩthiĩ na mbere rĩngĩ gũthiĩ na mbere na kũringĩrĩria andũ kana gũtũma andũ macoke. Na nĩguo gũthemana na ũgwati ũyũ ũrĩa makũrĩire maitho, mũingĩ rĩu ũtarĩtwo bata wa kũhandaga mĩtĩ na gũthengaga cikaro-inĩ iria merwo irĩ hatĩka-inĩ ya gũtuĩka. Kerĩ, twarĩria andũ nĩgetha matuĩke ma kũhanda mĩtĩ, tondũ mĩtĩ nĩyo ĩkũhota kũnyita tĩri nĩgetha tũnyihanyihie ũhoro ũcio wa matuĩka. Wa gatatũ, tũtigatuĩke a gweterera rĩrĩa tũrĩona tĩri nĩwambĩrĩria gũthiĩ, twona mĩatũka nĩ twĩyumĩrie twĩre atongoria, na kũngĩhotekeka o ũrĩa ĩrathiĩ nenehete nĩ tumĩre nĩgetha twĩkĩre handũ safe. No cio ngĩ tũtuĩke a kwenja mĩtaro mĩgũnda itũ nĩgetha maĩ matige kũhorohe handũ hamwe, tũma distribute nĩgetha mangĩtua gũgĩthiĩ matigagĩtuĩke nĩ makũrehe hathara nene. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mucoco Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.